President Moi. Thank you muno Haron Njoroge wa Maina. Reke tuthi na mbere kuona mbica iria iri guku iria iraheana rugano rwa president wa kerĩ wa bũrũri wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi, na togo Haron akwa gutwara na mbere ni wona ni maundu maingi akoretwo agika. Reke tuthie maundu megie Moi na githomo. Na githomo ni kindu kimwe tukoretwo ona tugikumemerekeria, tugikwira ni kindu kimwe President Moi akoretwo atugiirie na njira nene muno. Haha mbica-ini no turona Moi agikorwo akiheana kirikaniro kana Bible, Holy Bible kuri arutwo thukuru-ini. Maya ni mabuku maingi urona hana nimo macio aranengera arutwo. Haha naho tukona kundu athiete matura-ini, ya tukamenya ni guthia athiaga kundu macukuru-ini, tukiona ahuthirite ngari turerwo endete muno muthemba wa VW, na ni wocio kundu matura-ini. Mbica ni uramiona wega ukona ni mundu waingiraga thiini matura-ini agakorwo agithie kuria andu mari. Haha naho mbica-ini ino tukona Moi ari kundu agicangithia mbeca, na nicio aramukira na haha hari mwaka-ini wa 1989. Haha amukagira mbeca kuma kuri mutongoria wa kanitha wa AIC kana Africa Inland Church niwe Bishop Ezekiel Birek, na ni harambe arikuo mwena wa Nyayo Teachers College Konza. Haha naho turona Moi akiheana mabuku kundu cukuru-ini. Haha ni mabuku ma guthoma na ni kairetu arageithia guoko hau uguo. Tukona wendo ria Moi ari naguo wa guthomithia ciana na kureke ikorwo igikinyirwo ni mathomo otoria kwagiriire, na kiu ni kiroto gikoretwo gigitwarithio na mbere ni ma president maria mokite thutha wake, tondu nake President Kibaki onake ni tuonire no endete mathomo, no uri uri kuona ke ihinda-ini riri President Uhuru Kenyatta nake agakorwo agitugiria mathomo na njira nene. Mbica-ini ino iri haha kianda turona Moi agitongoria igongona ria kuhumba arutwo thumbi kundu university-ini miaka iyo ya hau gatene. Reke tuthie na mbere mbica-ini ici ingi haha uguo tukona Moi ehumbite matonyo maria mehumbagwo hindi ya magongona mandu kuhumbwo thumbi. Nirona nguo iyo ekirite ndune, na tukona ni kundu ari arugamirire igongona ria kuhumba na thumbi. Haha naho Moi na ni urona mbica iyo imwitite a father ni kuga baba wa mundu kana ithe wa mundu, agetwo mundu wari na wendo muingi muno. Ni ukuona ciana ikimuinira haha, no uyu ni taguo wari mutugo hindi ciothe Moi angiagereire handu. Ni endete muno gutungana na ciana cia thukuru, na akarugama handu bara-ini na agakorwo agiciariria na agathikiriria hihi mateta mao. Hau no wona atunganite na ciana cia thukuru. Haha naho kianda ni mwaka-ini wa 1978. Haha Moi akoretwo akiamukira mucango kuma kuri airetu a Nairobi Girls Secondary haria akoretwo agitongoria harambe. Na toguo wona ota mbica-ini iria Haron Maina gutuonetie Moi ari ona thimbo iria yake fimbo ya Nyayo. Reke tuthiene hari mbica ino ingi etitwo the compassionate leader. Uguo ni kuga mutongoria witha na wendete andu na mutongoria wa kuaga andu tha. Ndukuona mbica-ini ino tukerwo President Moi as an advocate of humility takes a refreshing glass of tea at a roadside kiosk. Uguo ni kuga ati Moi haha aikarite na atumia acieri ari handu araraniria nao akinyuaga cai kana ngirathi ya cai handu ga kioski-ini. Uguo ni kuga na gikuyu ta kibanda-ini handu anyuaga, gukonania ni mutongoria wari mwinyihia muno. Na haha mbica-ini ino tukona ari kundu Jua Kali guku mwena wa Nairobi miena ya Eastlands. Ni urona ari hau na andu aria maturaga turai na aria mathondeka mathanduku, nacio ni urona ni a Kenya aria marageria kwiyukiriria na ngikona ikuruka gikiro kiu gia gukorwo akiaraniria nao. Na haha turona tari kindu anyitite hihi hari indo iria andu aya mathondekaga. Ugicera ni mutongoria tocio kweri ni ukaigua ni anyitiriire wira uria uraruta. Haha naho ni turona the president's love for young children. Uguo ni kuga wendo wa president kuri ciana nini. Angikorwo we mwiroreri wa Inoro TV ira ni uronire rugano turakumemerekeirie rwa President Moi mwaka-ini wa 1985 kundu itura-ini athire ritagwo Macenjeri kuria Rongai na Ikuru, kundu anyitire kana ota gaka kari na thina wa irima ria ngoro na kuigua ati matingihotire gucanga ciringi 250. Agioka na akinyitira family yo kuma hari mucango ria macangithitie kundu o murutwo arutagwo ciringi ikihinga ciringi 33,000. Nake akiongerera mbeca icio ingi muiritu ucio agithie nake
akirigitwo no nangĩkorwo mwĩrĩtu ũcio nĩ akuire Moi nĩ ateithĩrĩirie atĩ nĩ akinya nginya kuo kũrigitwo mwena wa London na itũra rĩu rĩgĩtwo kairĩtu kau Masejeri thukuru ya thomagĩra ĩgĩtwo Masejeri na nginya thukuru ya secondary ĩrĩa kũu ĩgĩtwo Masejeri ta kairĩtu kau Moi ateithirie kiririkano kiu kĩa wendo ũcio wa Moi harĩ ciana kironeka mũno makĩria harĩ rũgano rũu rwa mwena ũcio wa Naikuru rwa Masejeri. Haha naho tũgoka harĩ Moi the family man harĩa nĩ ũramuona anyitĩte twana nĩ ũrakĩmuona mbica-inĩ ĩyo ya mbere. Haha naho nĩ ũramuona we Moi na ciana ciake na tũcũkũrũ twake hau ũguo ũkamona othe na ũgacoka ũkamona nginya mbica-inĩ ĩno ĩngĩ andũ othe a nyũmba yake ũkona nĩ mũndũ watũgĩirie wendo na ngwatanĩro ya family kana ngwatanĩro ya gũkorwo andũ marĩ hamwe. Haha naho Moi ararumio keki nĩ ũrona mbica-inĩ ĩyo kuonania ũcio nĩ wendo wa family na haha nĩ ũrona o ngari nĩ ĩrĩa ngũkuonetia harĩa mbica-inĩ ĩrĩa ĩngĩ tũrerwo nĩ endete ngari ĩno mũno mũthemba wa VW. Haha naho nĩ ũkuona nĩ ũhiki-inĩ Moi arĩ na haha hangĩ naho no kũndũ arĩ na andũ a family yake na hau kĩanda mbica ĩkandĩkwo Moi the family man, loving father, doting grandfather and loyal friend. Arĩ mũrata wa kinyi ũtangĩatiganĩirie arĩa marĩ hakuhĩ nake. Haha naho tukona President Moi arĩ na arũmĩrĩri a kĩama gĩa KANU moete kara kamwe igũrũ nĩ ũkũririkana KANU yarĩ kara kamwe rĩera-inĩ. Haha naho tukamuona anyitanĩte na andũ arĩa angĩ kũririkana mũtigairĩ Jomo Kenyatta ũrĩa warĩ president wa mbere wa bũrũri wa Kenya. Hau nĩ mbica-inĩ ĩyo. Harĩa naho tukona Moi o hĩndĩ aroya mĩhĩtwa yake ya mbere akĩoya ũthamaki wa bũrũri wa Kenya mwaka-inĩ wa 1978 nĩwe ũcio hau akĩhĩta na Bibilia. Haha naho tugacoka tukona akĩarĩria a Kenya kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Nayo mbica ĩno ya mũico turona Moi na arata ake haha nĩona mbica-inĩ ĩno arĩ na arata ake makenanĩire na makengete mũno na ũkona mbica icio ciothe ti tũtirĩkanĩtie nacio no nyingĩ nginya mwena ũrĩa no ũkona nĩ mbica iheanĩte rũgano rwa mũtongoria ũkũririkanwo mũno na njĩra nene. Nĩ maũndũ maingĩ aneka ta mau twauga makũnyita andũ guoko gũkua andũ tha andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo makĩhana rũgano rũu makauga Moi angĩkorwo nĩ ahĩtũkĩire haha no nginya angĩagũrire kĩndũ ta thoko-inĩ ya Soko Mjinga twĩrĩga gũkuonia thĩinĩ wa TV tu ya Inooro TV. Nwĩrĩga kuona andũ makiuga ageraga haha ona akorwo kĩndũ nĩ kĩa 300 agoka agĩgũikia hihi 500 na andũ magakorwo magĩkena na makĩmũririkana. Na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra rĩngĩ na Haron Maina nĩgetha nake atuonie mbica iria ingĩ irĩ mwena ũrĩa tondũ mbica ici nĩ nyingĩ mũno na mũndũ akĩũria Haron Maina atĩrĩrĩ rũgano rwakwa rũngĩtua kũheanwo rĩ mbica ciakwa cingĩarwo no ikorwo irĩ nyingĩ na no